Waki wa nyumba cia wikaro na cia wonjoria ni ndukoretwo wongererekete na njira nene ica ikuhi icigo-ini itiganite cia guku bururi-ini. Ona kuri uguo macira maria maumanaga na waki wa nyumba, kambuni cia waki igithitangirwo mahitia matiganite ni wongererekete na njira nene undu ucio ungiririe ministeri ya ikuhi kwamura bodi ya gutuithanagia macira maya handu ha kwambikaga macira igoti-ini. If we do not have this appeals board for which we are launching today, or for which we are having inaugural meeting today, there will be a lot of issues. Contractors who feel aggrieved will not know where to go. Contractors who we delete from our register will not know where to go in terms of seeking their commercial justice. Kuringana na minister wa ikuhi James Macharia, bodi ino ĩrĩa ĩtongoragio nĩ wakiri Jane Mechoke nĩ gũkorwo na itemi inene rĩa gũtigĩrĩra kĩhoto nĩ gĩathingatwo rĩrĩa rũhonge rwa waki wa nyumba bururi-ini NCA rwatacokia makinya ma watho o mothe. We feel extremely encouraged that we have a board which will balance all things in terms of making sure that there is equity across the board. And so today it's my special privilege to have this inaugural meeting and to meet them and to tell Kenyans indeed we have managed to put all the governance structures in the construction industry, not just in housing but also in all other areas involving construction, which you basically put a lot of thrust in our economic activity of this country. Nake mwandiki mukaru wa ministry ya ikuhi rũhonge rwa waki wa nyumba Aida Munanu nĩagwetete bodi ino ta ũteithio ũkĩtio rĩrĩa kwagĩrĩire, akiuga rũhonge rwa waki nĩ rũkwĩyũkĩrĩria na njĩra nene. We've given a chance for the National Construction Authority to actually get positioned and get established, and I was just appreciating the fact that even without checks and balances, it's gone on very well in the construction industry. Bodi ino ĩrutithanagia wĩra na rũhonge rwa waki bururi-ini NCA na ĩrĩkoragwo ĩkĩrora macira ta ma rũhonge rwa NCA kwaga kwandĩkithia kambuni cia waki, kweheria marĩtwa ma kambuni cia waki register-inĩ cia kĩbũrũri, ũndũ ũmwe na kwĩra makinya ma kĩwatho arĩa magarara mawatho ma waki. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mbataru wa Mwangi.